milioni Monday ginya Friday kuma thai komisia hwaine ginya thinashara ni mweche. It is Reremboka o'clock. Dokire kana irogero ndenda hiki no nginya nderute guomboko. Na rwimbo kanegererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Joanna. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Oh, peng peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Naguo muthenya wa Friday tugakuwa kendo giothe. Cocktail Friday. We kangoma. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ndakugeithia na ndakunyita ogeni tabarĩra ya umuthi. Nĩ njũĩ aingĩ aitũ kwĩgwatĩra mũciĩ gĩkoragwo gĩkĩroto kĩmwe. Tũkerirĩria handũ hega tũrĩikaraga ona tũgakenagĩra kuonaga harĩa thigino itũ yathire. No kaĩ ningĩ kwanjia karũgendo gaka gũkaga na ciũria nyingĩ. Ta ngũnyitwo guoko no itegũkungio wara, nĩ kũnguona kĩrĩa ndĩrenda, no kũnjakĩra nyũmba ya gũtũra, na makĩria angĩkorwo ndirĩ na mbeca ciothe ngũhũrwo njeki no. Nĩkĩo niĩ ta Muthoni ngũrehagĩra tabarĩra ĩno o kiumia nĩguo ngakũrehera kĩhonia kĩa mĩtangĩko yaku, na nĩ ndacokereria o rĩngĩ. Kaingĩ nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, ũguo thogora wa nyũmba wambatĩrĩte kaunti ya Nairobi na icigo iria ciothe irigicĩirie. No ndĩyonere property gũkũ hihi? No ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩ ithuĩ tũĩ marima mothe ma real estate ya Nairobi na bũrũri wĩ wothe.
na makiria reke ndimwire guku Nairobi no wiyonere nyumba njega ona wina kuma milioni 5 o nginyagia 10 nikio tubangite umuthi gukwiyira meri matatu wone nima kiroto kiu no gikinyanire twathiathia tuone kindu kihuthagio gwakinya ni mwakire wa nyumba na nikio ceiling tondu ino to structure ya nyumba no ni njira ingi ya gutuma mucii uhane ta wa kiriu no rehe mudi wiho mwega wa nyumba tukubangire line up njega uguikarira giti giaku o wega tuthie ikinya gwa ikinya wakorwo na kiuria kana kwenda kumenya maingi namba itu no iri emwe tugambirie tondu twi haha ni undu waku. No ririkane ino ti tabarĩra ta iria ingĩ nĩ rũgendo rwa gũthoma kũhĩga na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Kwigwatira mucii county ya Nairobi na icigo iria irigiceirie gukoragwo gwi kiroto kiega no kaingi mundu akeyuria hihi no ngie mucii Nairobi kweri tondu kwambatira kwa thogora wa property wa muturire na ihinga cia kimbeca ni gutumaga mundu ecokie kana no ahote kuona mucii guku ingi kumakia ngwiri atiriri wina budget ya kuma milioni 5 nginyagia milioni 10 ona we no witire kuga we home owner wa county ya Nairobi noguo niguo tubangite kibindi kia umuthi gukwenyurira mucii wa thogora mubashirire o tukiroraga muhuko waku mortgage options kana no wingire nyumba urihage mbeca cia o mweri nginya ituike yaku ario twetaga na kimonimoni rent to own investments reke tuhuthie karugendo gaka kagwigwatira mucii county ino. Kamwira ona twaritie cia kugura mucii hari bata kwamba kumenya affordable housing niki ni tondu kuri andu aingi to mucii wa thogora mubashirire no ni value location neighborhood kundu kwina infrastructure ya mabarabara thitima mai o hamwe na internet na makiria gukorwo na njira huthu cia mirihire wina budget ya kuma milioni 5 kana 10 no wone mucii mwega o fiu kuringana na kuria uraroria maitho maku tariu ri wina kindu ta 5 to 6.5 million no wone kiria twitaga apartment ungiatia thabari ino nayo kana 2 bedroom units kundu kurakura na ihenya ta Ruiru Juja Athi River ona Kitengela akorwo wina budget ya kindu ta 6.5 million ginya kindu ta 8 million igikurekomendera nyumba nene kuigana cia 2 bedrooms ugiikara na family yaku miena ta Syokimau Kikuyu Ruaka kana Ngong'u kundu kwina balance ya affordability na accessibility ya tauni ya Nairobi onacio cie neighborhood njega ina maundu mothe na wewe na mathabu maku ma milioni 8 nginya milioni 10 no tukuonere apartments nene kana maisonette miena ta Ruaka Syokimau na Kitengela na tukamba gutiga ni twakurorera indo ciothe iria ciendekanaga ta amenities uthii wa na mbere wa tauni citabara ona angikorwo urahuthira public transport hamwe na maundu mangi mothe matumaga kundu guikarike utari na mitangiko o yothe na ni wega uririkanagia ati to thogora na infrastructure no nginya urore long term value. Na riu tondu ni ndagucorera mbica ya budget reke ngucorere uria aguri mahotaga ku finance mbica ino kuhitukira mortgage. Murigo uria munene ukoragwo kurihira mucii riria wacamania na wakiroto giaku na uria wagukenia undu wa mwanya aingi meciragia ati no muhaka urihire nyumba na mbeca ciothe
hau noguo tiguo kuri tondu mortgage ni thiete na mbere gutemera aingĩ gacĩra na kũgĩa na mũciĩ. Mortgage gũteithagia go spread payments ciaku, ona no wĩingĩre ũikarage kuo kana wĩnyitĩre unit no ũndũ tu wa kĩhonia gĩa kũhũrwo njeki nĩ bengi. No ningĩ ũtoete mortgage nĩ wega gũtaũkwo maũndũ ma bata ta requirements cia deposit, kahinda ga kũrĩha mbeca icio, kana no ũhotage kũrĩha o mweri na nĩ wega ngũririkanie ũkĩgũra nyũmba harĩ marĩhi ma njoherera makoragwo ho ta stamp duty, valuation, insurance ona mbeca cia wakiri. Na wega nĩ atĩ bengi cia mahinda maya ikũheaga mbeca kũringana na ũrĩa ũngĩhota kũrĩha, noguo gũtũma thabarĩ ĩno ĩhũthe makĩria. Harĩ we ũreyũria yangĩkorwo ndwĩharĩirie kuoya mortgage, haha nĩho kĩndũ twĩtaga na kĩmonimoni rent to own yũkagĩra, na option ĩno nĩ nyitĩte thing'a mũno tondũ nĩ heaga mũgũri mweke wa gũkombora unit nginya ĩgatuĩka yake mũthenya ũmwe. Ta hũra mbica angĩkorwo kũrĩa ũraikara nĩ ũhetwo mweke ũyũ nĩguo gũkuhĩrĩria nyũmba gũtuĩka yaku kaimana no tige kũrĩhaga rent o mweri. Njĩra ĩno ĩragĩrĩra ũhihi nĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa gũcokanĩrĩria kĩmanjĩka kĩnene kĩa deposit, na ota mũtugo option ĩno no wega kũmenya terms ciothe ũtambĩte gũtua itua o rĩothe. Angĩkorwo hena ũndũ tũrenda wĩkĩre mũhuko ũmũthĩ nĩ atĩ home ownership yanjagia na kwĩbanga. Nĩma no ũkorwo ũtarĩ na mbeca ciothe ũmũthĩ, na hau nĩho tũkagĩra tũkamenya budget yaku, tũgakũhe njĩra itiganĩte cia mĩrĩhĩre, tũgagũteithia gũcagũra nyũmba ĩ location ĩrĩa ũrenda, ona kwanjia thabarĩ yaku gatene, tondũ maũndũ maya no magũikie mbere mũno, na kaingĩ ona ti mũigana wa mbeca iria wĩ nacio mahinda maya, no nĩ gũkorwo wĩ ritho mbere na opportunities iria ikuo, na gwĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ. O toguo tuona affordable housing ya Nairobi na tauni iria irigicĩirie to kuona nyũmba ya raithi, nĩ kũmenya kĩrĩa gĩkũruta wĩra kũringana na budget yaku, ta neighborhood iria ũrenda gũikara, lifestyle iria ũrenda, ona long term goals. Na tondũ nĩ wataũkwo nĩ macio mothe ndakwĩyĩra, ndĩna matĩ rĩu wĩ makinya maingĩ mbere, na ona nĩ ũrahũra mbica wĩingĩrĩte nyũmba yaku ĩrĩa ũrĩhĩte cash kana na mortgage, ona kana gũkombora nginya nyũmba ĩgatuĩka yaku. Na tondũ tũrenda gũikĩria kwa ihinda rĩrĩ, wona twacoka nĩ ngũkuonia nyũmba iria ũngĩthura wĩikarage. Reke tukinye merĩ matatũ tunogore magũrũ, na wona twacokereria tuone development ici nĩ irĩkũ, ciĩkũ, ciĩna amenities cihana atĩa, na makĩria nĩ cia kuma thogora ũrĩkũ. Na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na ota mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV
tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ngwĩhoka nĩ wahuhia karĩera. Rĩu reke tũthiĩ na mbere na segment itũ ya kerĩ. Nĩ twacokereria. Harĩ we waigua to mũhaka ũkorwo na mbeca ciothe nĩguo ũgũre nyũmba. Na no wende kũigĩrĩra deposit kana rent to own. Ona kana nĩ wanjia gwĩciria ũrĩa bengi yaku ĩgũkũhũra njeki. Ngwenda nguonie properties ici ngũcagũrĩire kana ĩgũkorwo ĩ yaku ya mbere kana kwandandũra wĩigithia waku wa real estate. Ici properties nĩ njega o biũ na ũma nĩ atĩ irarora mũhuko waku o wega. Reke tũcimenye makĩria. Rĩu we ũkoretwo ũgĩcaria wĩikaro mwena wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Property ĩno no ĩkwagĩrĩre. Nĩ apartments cia gated community na makĩria cia thogora mũbacĩrĩre. No wĩikare wĩ wiki kana wĩna kabamĩrĩ kanini. Na ũngĩenda kũigithia wĩ guaranteed macokio ma nginyagia 8%. Wega wa nyũmba ici nĩ atĩ no ũrĩhe na cash, mortgage ona kana installments. Reke tũigue maingĩ. We wĩna bamĩrĩ kana hĩndĩ ũreyaka wĩ thĩinĩ waku, nyũmba ici na iria ciakĩtwo handũ hega harigicĩirio nĩ mathukuru ma kĩmabũrũri, ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ona bara njega no hakwagĩrĩre. Nyũmba ici ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu wa riko na metha-inĩ gũkorwo ũtheri-inĩ nĩyo open plan, na ũguo gũkũhe handũ hega horeru na hena rĩera rĩega ũngĩikaraga. Nyũmba ici ũrakenera indo ta riko na handũ ha kũrĩra ũtheri-inĩ wa ndirisha cia icicio nene cia kũingĩria ũtheri wa nja na gũgũtwara balcony-inĩ, riko rĩna ndiro cia gĩkĩro kĩega, handũ ha kũharĩria irio na ha kũrĩra, girofu thaka cia kĩrĩu, mũrango wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa kũrũmia ũgitĩri, handũ keheri-inĩ ũngĩiga macini ya kũhũrĩra nguo, maĩ rita 100 ma kũhiũhio nĩ solar, riko na bafu gũthondekwo na indo itangĩgaca, bafu ĩirigĩtwo na icicio cia ngirathi, shawa na handũ ũngĩthambĩra moko. Indo iria mũranyitanĩra nĩ ta ũgitĩri wa gate-inĩ na kũndũ mũraingĩra na kandi, mbica cia thiri nĩcio CCTV, kũndũ gwa kwĩnogorera kwĩna macini cia kĩrĩu, handũ ha gũteng'erera, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, handũ ha gũtubĩra, o ũndũ ũmwe na matuka. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa City. Wahota gũkorwo gwa kahinda nĩ ũkoretwo ũkĩũria atĩ andũ mendeire nyũmba cia Rwaka kaunti ya Kiambu nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũhũthũ kuma na kũingĩra taũni ĩno, tondũ nĩ hakuhĩ mũno na mũciĩ mũnene wa Nairobi, Westlands, Gigiri ona Runda. Kwĩna potential nene mũno ya gũkũra. Kwĩna barabara njega, no ũhũthĩre Limuru Road kana Northern Bypass. O hamwe na ũguo, Rwaka nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩa naihenya mũno.
na kugucĩrĩria aikari mararuta mawĩra tauni ya Nairobi. Noguo nĩ kuga atĩ kwĩna high rental demand makiria. Mũikarĩre wa gũkũ nĩ wa kĩrĩu tondũ rigicĩirio nĩ supermarkets, mĩkawa mĩnene, mathukuru, mathibitarĩ, gym cia kĩrĩu, ona amenities ciganona cia mahinda maya. No ngĩka mathabu maku wega, andũ mendaga rwaka tondũ thogora wa nyũmba gũkũ nĩ mũbacĩrĩre ũkĩringithania na tauni nene iria ciĩ hakuhĩ. Na ningĩ tondũ potential ya kũu ĩ igũrũ, ona ũngĩgatua itua rĩa kwendia unit yaku thutha-inĩ nĩ ũkona mũgũri na macokio mega. Nĩ ihinda wĩiguĩre na wĩyonere project ĩno ngũcagũrĩire ya nyũmba cia bedroom 1, 2 na 3, na ũkĩhũra mathabu maku kũringana na mũigana wa rent ya nyũmba cia rwaka, nĩ ũkuona atĩ arĩa already maihithĩtie gũkũ monaga macokio ma gĩcunjĩ kĩigana atĩa. Ta wĩcũranie ũkĩroragĩra ũrĩa nyũmba ici ihana. We wendete kũndũ kũihũirwo nĩ ũthaka wa mĩtĩ, rĩera rĩega, nyũmba ici mwena wa rwaka cia ya gũgũkenia, ũrakenera rumu nene ya metha-inĩ ĩragũtwara balcony-inĩ, riko gũkorwo ũtheri-inĩ, rumu ya toro gũkorwo na kĩoro na bafu, kũndũ kwega gũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩgũnda mĩthondeke wega na kũhandwo mĩtĩ ya matunda. Igũrũ rĩa indo ici mũrango-inĩ waku, kenera kũndũ mũngĩrutĩra wĩra hamwe, kũndũ gwa kwĩnogorera, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, ona kũndũ ũraheo mĩeke ya gũtabanagĩria magongona na kũnyitanĩra na arĩa mũrigainie nao. Rwaka nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene amu nĩ ĩkuhĩrĩirie barabara nene, nduka nene, mathukuru na mathibitarĩ. Ũguo kũmĩtua thoko njega kũrĩ arĩa marenda kũigithia nja ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũndũ ũngĩiganĩra gũikaraga kuona bamĩrĩ kana kũigithia ũcokie maciaro. O ũguo rwaka irakũra, noguo wĩigithia ũrathiĩ na mbere kũnyita thing'a. Aranĩria na ithuĩ kana ũtũcerere wabici ya First Avenue ũmenye gĩtũmi aigithia marateng'erera kĩenyũ kĩao gũkũ. Project ya mũico ĩratũtwara nginyagia Gĩtengera. Hihi gũkũ nakuo kwendeirwo kĩ? Nĩ tondũ kwĩna balance ya affordability na ũnene wa nyũmba, na nĩ ũhũthũ mũno gũkinya Nairobi na taũni iria irigicĩirie, noguo kũrehe ũthii wa na mbere. Na haha nĩho rent to own ĩrokĩra. Reke tuone nĩkĩ gĩ gũkũ. Ũrĩra inegene rĩa mĩciĩ mĩnene na ũikarage nyũmba ici iria nĩ kilomita 2 tu kuma barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Namanga. Nyũmba ici iria nĩ unit igana rĩmwe rĩa ĩmwe nĩ cia bedroom 3 na bedroom 4 na rumu ĩngĩ mwanya ya mũruti wa wĩra. Nĩ cia ngorofa na ũkĩambata ngorofa ya mbere kwĩna stairs nene na dirisha nene cia kũingĩria ũtheri mũiganu wa nja. Ngorofa-inĩ ya mbere hena rumu nene ya toro ĩna kĩoro na bafu, ndiro cia nguo cia mũtumia na mũthuri, na cio bedroom icio ingĩ igĩrĩ ina bafu na kĩoro kĩmwe. Nyũmba-inĩ ici ũrakenera indo ta handũ haramu ha kũingĩrĩra, rumu nene ya gũikara na iragũtwara kamũgũnda-inĩ gaku, handũ hanene ha kũrĩra, riko rĩna ndiro cia igũrũ na thĩ, nyũmba ĩngĩ keheri-inĩ ya aruti a wĩra, kũndũ ũngĩiga indo rungu rwa stairs. Indo iria mũranyitanĩra nĩ ta
arangĩri a ihingo mathaa 24 o mũthenya, rũthingo rwa waya cia thitima, kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, rũgiri rwa mahuti rwa thĩinĩ, bara cia kaburo na ciĩna matawa manja, parking ya kũigana ya ene wĩikaro na ageni, irima rĩa maĩ na o nyũmba ĩna itangi rĩna rita 1,000 rĩa maĩ, macini cia solar cia kũhiũhia maĩ. Ũraheo mweke wa kũgũra nyũmba ici na njĩra ithatũ: kũrĩha mbeca baribari, mortgage ya roni rwa kũrĩhĩrwo nĩ bengi, ona kana kũrĩhaga o kahora. We ũragũra mbeca baribari, ũraheo mweke wa kwamba kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 30%, icio ingĩ ũkarĩkia na thikũ 90. We ũragũra na mbeca cia mortgage, ũrabatara o kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 20%, nayo bengi ĩkarĩkia gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 80%. Oho no ũingĩre wĩta mũkombori na ũrĩhage mbeca cia gĩkĩro gĩtiganĩte nginyagia kahinda ka mĩaka 20. Na oho no ũrĩhe deposit ya 10%, icio ingĩ ũrĩhage o mũico wa mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 15 nginyagia nyũmba ĩtuĩke yaku kaimana. Mwaka ũyũ nĩ mũrĩku na nĩ we wetereire. Ĩndũ akĩona atĩ ithuĩ nĩ twĩhotorete gũgũteithia, gũcaria na kuona wĩikaro mwega na wa mũhuko waku. Na ũtarĩ na mbeca, tũgatiga nĩ twakũnyitithania na bengi nĩguo makũhũre njeki. Kana ũracaria buroti, nyũmba ndĩku wĩikare kana wĩigithie, ona kana off plan, nĩ ithuĩ tũĩ marima mothe kũrĩa marĩ, na tũrenda ũkũranie na taũni ici. Ũguo nĩ twaranĩrie, twanjie kĩroto gĩaku kĩrĩa twaugire no mũhaka tũhingie mwaka ũyũ. Rĩu nĩ twakinya segment ĩrĩa mũkoragwo mwetereire ya gũthakaria mũciĩ. Na kiumia gĩkĩ ngwenda tũrorie maitho maitũ na kũrĩ kĩndũ gĩtekagĩrĩrwo kĩo mũno kaingĩ, na nĩ gĩkoragwo na impact ya ũrĩa nyũmba ĩkũhana na ĩkũrehe mood ĩhana atĩa, na nĩyo ceiling. Wakinya nĩ interior design ya mahinda maya, ceiling to structure ya kũhumbĩra, no designers maramĩhũthĩra kũrehe luxury ona ũrikĩru wa mũciĩ wa matukũ maya. Thikĩrĩria na ũthome maingĩ combination ya ceilings cia gũthakaria mũciĩ, ona ũngĩkĩra na thogora mũbacĩrĩre. Tega gũtũ. Ũmũthĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku, tũkuona mĩthemba ngũrani ĩhũthĩkaga gwaka ceiling cia mĩciĩ mĩingĩ. Trend ĩmwe ya mahinda maya nĩ ceiling cia wood panel, harĩa natural kana engineered wood inyitithanagio ceiling-inĩ na design ĩno ĩkarehe warmth space-inĩ yaku, gũtũma metha-inĩ, bedroom ona dining ĩnyite andũ ũgeni ona makĩria. Kũringana na finish yayo, no ĩkorwo rustic kana ya kĩrĩu na ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Design ĩno oho ĩthakaragia makĩria kũrĩ mĩciĩ ĩrahũthĩra materials natural ta mahiga, linen kana rattan, tondũ nĩyohanagia thĩmũ ĩno ya interior ĩyothe. Design ĩngĩ ĩgĩte igweta makĩria mahinda maya nĩ exposed beam ceilings, handũ ha gũthinga ceiling ya gwaku na kũmĩtiga ĩ flat. Design ĩno ĩratiga mbaũ icuhĩte kana gwĩkĩra cuma na gũcihaka rangi. Kĩrĩa design ĩno ĩreka nĩ kũrehe rhythm ona structure gwakinya nĩ open spaces, na oho gwaka mũgarũ na ũrĩa kũmenyeretwo na gũtũma rumu cioneke nĩma icoretwo na architectural design ya ritho rĩa gatatũ. No tũrone ĩngĩ ĩtagwo tray and drop ceilings, mũno apartment-inĩ hamwe na townhouses cia kĩrĩu. Kĩrĩa design ĩno ĩreka nĩ gũthondeka layers cia ceilings makĩria ciekĩrwo matawa na thĩinĩ, igatũma rumu ĩrure na mood mũhoreru wa ũtheri ũyũ na ũrĩa ũrutaga marangi ngũrani. Design ĩno mũno mũno ĩhũthĩkaga metha-inĩ,
ona bedroom kuria andu marenda kuigwa tutamerumu cia mikawa minene tondu wina ceiling ya muthemba uyu ona ndurabatara kurehe deko nyingi. Design yengi ni iria ingi tumenyerete ya kuhaka ceiling rangi na handu ha kuhaka rangi mweru kana wa white ri ene mici ni maragerania na rangi ingi ta soft grey, dusty blue, olive green ona deep charcoal na cingĩtukanio wega na ũtheri wa kũigana wanja hamwe na rangi ũngĩ wa thingo. Rumu ciaku no ikorwo na ũtiganu mũno na mũciĩ ũngĩ o wothe. Trend ĩngĩ nĩ textured na patterned ceilings kũrĩa designers marehaga ũriku wa design ĩno kũhĩtũkĩra finished ta plaster effects, geometric patterns, coffer detailing ona kana wallpaper. Approach ĩno ĩgacenjia mũhanĩre wa ceiling kaimana. Design ici ithakaraga mũno dining, entryway kana metha-inĩ. Mũico modern ceiling ndĩrĩkĩte angĩkorwo gũtirĩ na integrated lighting systems tondu ũtheri ti kaũndũ tũcokaga gwĩciria thutha-inĩ. Aca nĩ ũtheri ona ũrekĩrwo ceiling-inĩ yo yenyewe hamwe na matawa mangĩ ta recessed spotlights ma kũrehe wĩigananu wa ũtheri, pendant lights iria kaingĩ ihũthĩkaga dining-inĩ kana riko o hamwe na chandeliers. Wona warora ceiling yaku rĩ, wona yagwĩra ha harĩ design icio cigana ona twagũthomithio ũmũthĩ, na hihi ũngĩtua gwaka ũngĩkĩra ceiling ĩhana atĩa? No wĩigĩre design icio twakuonia ũmũthĩ na ũthakarie mũciĩ waku ũcanjamũkĩte. Rĩrĩa warehe elements ici ciothe hamwe nĩ kuga ceiling yaku to structure ĩrĩa ĩkĩrĩtwo no nĩ design ĩrathakaria mũciĩ wĩ wothe, no ĩtũme mũciĩ ũhorere, ũraihe ona wĩigue nĩma nĩ wa mahinda maya. Ũguo ũngĩkaingĩra handũ ndũkarore tu o furniture na finishes, amba ũrũgame ũrore igũrũ wone kana design ĩyo ya ceiling ya kĩrĩu nĩ hĩtũke nĩ mahinda kana nĩ ĩrathakaria nyũmba makĩria. Reke nyambe merie mata nawe ũhũre round ĩmwe. Wona twacokereria nĩngũkũiyĩra thiri maũndũ ũbataire kũmenya megie sale agreement ũtanahũra thaĩri o yothe ya mĩgũnda kana nyũmba. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ
no o mũtongoria akoretwo akegucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma dhai komisia hwaine ginya dhinasara. Ni mweche. It is Reremboka O'clock. ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute mwomboko. Na Ruremboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na kwa muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Joanna. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Peng peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Naguo muthenya wa Friday tugakua kendo gĩothe. Cocktail Friday. Weka ngoma. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shagla si uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho muno nĩ gũtũnyita guoko ikinya gwa ikinya nĩ twacokereria. Rĩu hena deal ya mwanya na ndikwenda ũhĩtũkwo nĩyo. Ica ikuhĩ Salia Country Resort and Holiday Homes nimegũkorwo makĩtabania igongona rĩa Open Day gũkũhe we mũigithia mweke wa mwanya ku experience development ĩno maitho kwa maitho. Oya opportunity ĩno ũgacũacũa resort-inĩ ĩno na wone nĩkĩ ya mwanya ũyũ o kuma serenity yayo o nginyagia amenities cia kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Iria nĩ hamwe na swimming pool igĩrĩ nene, spa, entertainment spaces
restaurants on a conferencing hub. Mothe magithondekwo gukuhe experience ya resort style living. Makiria ma amenities wone holiday villas irorete gwakwo. Idesignetwo gukuhe modern living ona mweke wa wigithia. Haria ura enjoy kuigwa ta wi gwaku nyumba na oho gukenera services cia resort. Ogwo agikorwo ni uracaria holiday home, weekend getaway kana long term investment, open day ino ni gutuma utaukwo value o hamwe na lifestyle iria Salia makureheire. Na tikaratathini no ni imwe kwa imwe. Maki kalenda yaku, banga ciuria ciaku tene, ugoka wi ready ku explore wigithia uyu wa Makuyu county-ini ya Murang'a. Na nguririkanie no ndagika itanyiheirie 45 kuma tauni ya Nairobi. Niguo ku book site visit yaku tuhurire thimu niguo tubangane. Thikiriria. Wigithia wa nyumba no urathie ucenjetie o uguo mahinda marathie macenjetie. Hihi waneyuria ni kuna uria ungeigithia na holiday home na makiria ukahota nginya kuonjorithia nayo? Bas, riu nitukurorete. Face ino ya mbere ya holiday villa 18 ni cia bedroom 4 mwena wa Makuyu county-ini ya Murang'a, iria kuheaga privacy ya kuigua wi mucii na oho gukenera amenities cia gikiro kia iguru. Tahura mbica ugiukirio guku ni thauti ya tunyoni. Wahingura dirisha kana murango ukona ta riũa rĩarire ni undu waku. Riu tahura mbica ati warora mwena na mwena no uthaka wa miti na riera rihoreru uragutunga. Riu uguo niguo location ya villa ici icaguritwo igigwiciria kana wi mugendi wa holiday kana wa conference o muikarire wa guku udesignetwo niguo kuhoreria mwiri o hamwe na meciria. We ground floor handu ha kuingirira hara kunyita ugeni, gugutwara lobby na utheri wa kuigana. Oho maitho maku magacamania na dining area, living room ya unene wa kuigana na iragutwara terrace-ini kana rugika-ini rwa kwiyonera uthaka wa nja. Oho hamwe na riko ria kiriu riragutwara handu ha gutabaniria utheru, bedroom ya mugeni ona rumu ya muruti wa wira. Wona waingira upstairs, bedroom ya mbere na ya keri irahuthira family space yemwe, na oho iguru riri ni kwa master bedroom iri na handu hega ugitwa wabici yaku ya mucii. Na riu kuri we wendete view si njega o kona ya nyumba ino ni irakuhingiria undu ucio. Wita muikari kana mugendi ugukenera swimming pool igere nene, kundu gwa kwinogorera kwina indo ciothe na cia kiriu, kiharo gia ciana guthakira, nyumba cia entertainment, spa, handu ha gupaki ngari, backup ya thitima, ona ugitiri wa mathaa 24 niguo gukuhe kuiganira na thayu wa meciria. Makiria ma kuhurukira villa-ini yaku no ukenere fine dining njega mukawa-ini wa villa ici, na iria igukorwo igiri cia gikiro kiria wiriragiria. No unogore maguru kuhitukira mifutiti thondeketwo wega, unyitanire na aria angi mithako-ini na kana muroka conference kundu guko gukanyita ageni andu makiria ma 500. Riu wona watuika umwe wa igithia guku gugutwika makiria ma mucii, ni haria muikarire wa gikiro kia iguru, uhoreru ona gucera iricamanagia. Groundbreaking ya villa ici ni kuhiriirie, uguo book gite hamwe na site visit yaku umuthi kuhitukira wabici ito ya First Avenue Properties, nawe ukinyithie kuguru kundu o muthenya uraigwa tari getaway. Kugura property ni tuiguithaniirie ni investment imwe nene mundu ekaga. No kamuira mbeca icenjanitio moko
hena document imwe ya bata muguri na mwendia abataire kuithirania na niyo sale agreement. No kiuria kinene ni giki, sale agreement ni hihi? Ikoragwo a legal document gatagati ka muguri na mwendia iria yonanagia terms na conditions cia thogori ya property. Yonanagia wega niki kirendio, thogora uria muiguithanirie, kahinda ga kuriha, responsibilities cia mwendia na muguri, o hamwe na conditions ifataire kufuatwo. Kamuira ownership iyo yumite moko-ini ma mwendia. Na njira nguhi ni document igitagira mwendia na muguri riria gwakinya ni property transaction. Andu aingi nima nitukenaga wona twagura mugunda handu mucii ona kana investment ya property o yothe. No rimwe nituriganagirwo ni kumenya na ugi kiria turasign tondu niki, tondu ningi kaundu kamwe gataroretwo wega ngirimiti-ini no gatume mwage kuiguana, process ino gucerithirio ona kwanjia gwika mathabu mangi utekubangire magucanio iria cingiuka cia kiwatho. Nikio umuthi segment ino ya uria Muthoni ndiraguteithia kumenya details ici utanamba kuinamia karamu. Na riu sale agreement ya ma niki ikoragwo nakio. Wa mbere ni details cia mwendia na muguri. Ifataire kuonania ni aya mekiraniire agreement ino na ni maritwa mao mothe maria me kibande-ini, identification details na ona namba ciao cia thimu. Maundu maya mateithagia ngucanio cia ownership kana kindu twitaga mistaken identity. Wa keri ni description ya property. Document ino ni fataire kuonania niki hasa kirendio. Ici ni details ta title deed number, location, size ona muthemba wa property, kana ni mugunda, apartment, maisonette kana commercial property. Ni wega hindi ciothe utigirire ati details iria cie agreement-ini ni ira match maratathi ma official ownership. Undu ungi ufataire kurorwo irua-ini riri ni thogora. No muhaka hakorwo handikitwo uragura kana kwendia property ino na thogora wigana atia, na ni deposit igana atia mwetikirana ukariha. Ciuria ufataire kwiyuria haha ni iriku? Ndirariha mbeca cigana, ni cigana irathie deposit-ini, ni balance igana atia gutigara, na niri nari fataire kuriha. Macio mothe mafataire gukorwo mandikitwo ngirimiti-ini. Wakana ni payment terms. No ndu uyu ni wa fata. Ni fataire kuga marihi maya mekurihwo atia o hamwe na timeline. Kwa muhiano, payments iririhagwo na installments irihetukagira advocate kana imwe kwa imwe na mwendia. Ndugeciririe maundu ta maya, reke mothe makorwo ngirimiti-ini. Point igi ni completion period. Sale agreement o yothe marihi o mothe ma mbeca mekurika thutha wa kahinda kaigana atia. Hihi ni thiku 30, mieri 2 kana mieri 3. Undu uyu uteithagia parties icieri gutaukwo ni expectation na riria megweterera transaction ino igathira ri. Ungi wa fata gukorwo ho ni documents iria ikuneanwo. Mwendia ni afataire kunengera wakiri documents cia ownership kamuira transfer ikitwo. Nawe wita muguri tigirira due diligence ni njike na paperwork o yothe onayo metha-ini. Undu ungi ni hafataire gukorwo na handu haronania default. Kungikinya handu muguri aremwo ni kugura kana mwendia acinjie meciria make ri, hihi guthiaga atia? Sale agreement njega ni yonanagia consequences cia kugitira aria me ngirimiti-ini, na muico ni signature na aira. Ndukana hure kirore agreement o yothe o uguo, tiga ati mundu wothe ni ataukwo na saini wega na haria hagiriire. Na makiria kurutithania wira na wakiri process ino yothe ni guteithagia. Ririkana ati ciiraniro cia kanua kana handshake ti njiganu wakinya ni thoko ino ya real estate. Kiria kia bata ni kiria kiandikitwo na uria muiguithanitie. Riu ni wamenya ati kugura kana kwendia property no muhaka ukorwo na sale agreement. Na riri to iratathi ni itharaita ria fata muno kugitira wigithia waku. Na utanamba kuigirira mbeca ciaku aba woe kahinda utaukwo ni kiria giothe kiandikitwo. Urie ciuria ciothe utegwitigira na wonio gacira ni professionals haria hagiriire. Twakinya ni urie Muthoni twitikitie ati ungiikara wi mutare mahinda mothe ni urihotaga gukinyukia thabari ya wigithia waku wa real estate wina thayo wa meciria.
naho twekira gaturumo tabarira itu ya umuthi kuma properties njega irarora muhuko waku na ukigwatira mahinda o mothe warora iguru wamenya ati ceiling to structure no ni undu thakaragia mucii wi wothe kuringana na design matawa ona rangi o hamwe noguo nie ni ndatigwo ndi mukenu tondu ndatiga ni wamenya meri matatu utarowi megie sale agreement na riu ni njui wi makinya maingi muno mbere thengio muno ni gutwarana na ithwe kibindi-ini kia umuthi ngukwira ati ni twihotanire kwa miaka mingi guteithia aigithia aingi me Kenya na me diaspora kumanyitithania na ataramu ona guthakaria micii yao ithwe ni ithwe panado yaku gwakinya ni mitangiko na meciria mothe ma real estate na no ithwe toshi yaku gukumurikira thavari yaku yothe ni tugukena muno gukunyita guoko ikinya gwa ikinya nginya utuike home owner wa mahinda maya utegukungio wara tabarira itu ya umuthi twamioera mukawa nyendete few wa Riata Serviced Apartments o guku mucii munene wa Nairobi ungikorwo wi miena ino wende kuria kunyua kuhuruka kana ni uracaria handu ungitabaniria mucemanio ona kana conference guku nikuo mucii nie njugaga wina maundu mothe ni tucemanie muthenya wa kiumia giukite na tabarira ingi njeru no ririkane ino ti tabarira ta iria ingi ni rugendo rwa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku na utamutugo o mundu ni murore bye bye. Meme TV muthegi wa ruriri. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, koma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork. Ni pork safi, life safi. waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri amelipiga bali amelificha na nja wa itoka cia bũrũri Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro
wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Iburu wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.